na muthuri ucio ni angenia ni kwaria ma. Asante sana moro Manchester kwa Mountain urakiuga ni mabũrũri witũ wa Kenya urabatara andu mekwaria mata Pastor Kuria. Asante sana mũndũ gwitwo Pastor Charles Kifogo urakiuga mucuba wa Ngai no warere boka no hero aya Michael mwicegi wakiuga kigoco gĩkuo muno gĩtengera. Asante sana. Hena mũndũ ngũranjĩra kigoco gĩthiage o ũguo na Pastor Kuria ni atwaka muno. Hena mũndũ ngũranjĩra Jeff oyo koro event organizer weto Jeff. Thank you very much Jeff gayoro kurathima. Tony MC gayoro kurathima uko imitambo-ini ona mundu gwitwo producer witu witagwo Karaja sorry Karaja kana John arajira family yake wa Jane nyina wa ithe wa Jane na nyina wa Jane othe me mitambo-ini muno na maraiga ndugato ya Ngai ni yahunjia wega muno. Asante sana. Deacon Godfrey akiuga guku ni kwega muno Kangemi na ni twarathima muno ni ndugato ya Ngai. Asante sana. Mundu gwitwo mundu gwitwo Rabadani wa Mariamu. Asante sana. Shiruponyesha ni ngukuonete. Thank you very much. Ona andu ingi muno mwena wa Facebook riari gutikire na andu ingi muno marakena muno ni uria ndungata ya Ngai yahunjia wega. Mundu gwitwo Faulina. Asante sana gitengera. Mundu gwitwo Gladys kayoro gwike maundu mega ugakiuga Pastor Kuria wega wake ni kwaria ma. Asante sana. Ona mundu gwitwo Pastor Mashi washia ma. Asante sana nyothe me mitambo-ini ngotho wathiruruka gayoro kurathima hira Mungu gi. Asante sana. Miss Ken gayoro gwika maundu mega no kwa mitambo-ini. Karo Muthoni inyuothe Joguna gayo gwike maundu mega. Anita Alex inyuothe murakiuga guku Kameme TV ni moto sana. Andura me mwena wa 21182 ona kuo magakena ni tondu wa kigocora kuria kiagirite. Ngai twara murathima na mwike maundu mega. Tuthi bureki ora hanini tugicokereria ni nguthi na mbere na guthoma message cia andu aingi muno. Oho ni tugukorwo tukiamukira thimu kuma kuru na kundu tondu ni kuri Ngai wikaga maundu maria matagatia ni kuri Ngai wikaga maundu aya matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka arĩ kũrĩa rĩothe mamwĩtĩkĩtie. Yesu hotaga Ngai ni hotaga gumuhe matuko maige yore awakorea kwaraga nowe wikayo hotagwo ori onakanare remwe nituhinyiririkanga takwambia muthenya itare nawe ona ni kwenda kumangara tutare nawe waota Zindale stilo lista ezakie Ngai muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga niguo waga kanwa owo ora kiti magegwa makati makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kigooco live ukirero ni muthe Kigooco na papasi mofenje yona yakigucokeria ngatho thank you nisiake ndaucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kigooco live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu Wewe ndio kwendana na wega
o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo. Nĩ wĩrirageria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na leo mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩ rakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kama fulani, kama kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna o muthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinashara cia hwainĩ. Etikũngĩ nĩ guoko gwa Kameme TV mũthegi wa
Samadani, Ikona Mawita Meru, Nakero, Matakio Teka, Yedianga, Nini, Kiwaro, Nini, Ikakenaga, Nini, Oto Kariama. Maike
Kiuga
Suge
ngoroja na yengewe ndani Akemesiragia Akuijagia Aede masio mothe Yesu narujagia Aoro akimera Yende chokagia ngatho Akamuhoe Akatangira Atuna Na wendo wike Akatangira Na njoro Ama kujoro Ama na kuirira Wakone masiaro Iyo dingekiuga Mwathani arogoco Otora inde Mwathani Jesu Akimera Nĩnjokagia ngatho Akamuhoera Ngwatanĩro yakũra Na wendo wingĩ Wakũgwatanĩra Na nĩũhoro Ama kũnjoro Ama na kũrũĩrĩra Kwa gai na mane kwa, gai na
Kameme TV. Alani wakwa jakaniria tawa yumeto dhudha nidumanene ibera sieruru yana maiga Ora siapa ibabaira Inenda kuhoya ora kia muraika Gekinyako Ekara makamete Nyoine akwa jaga iyoru Nyobena yaku Wakira na vena Oise iyo neorani Gina wakire Wataki wato Waraya kiuo Ikapana Iwaro ina Barare ina Alama kiave Maewe tiyera Ona kwa koma Uwe tiyera Osirio Sama Osirio Sama Okereta kue Osirio Sama Okereta kue Abaja ete guaya Nekomenya Nenomeire Jamome Ona magioka Ona malu Ikanyita mega Katoria mauru Yunae malu Ikaya nega Uganda roro Wakinya modia Nenjoera Katena muna Imaido maya Nemakera Ora derivo Negeonea Irekanero Sodelika ika Tabere diku Imatoe nanayo Oinesia Yuho kite Osirio Sama Okerete waku Osirio Rome Okerete waku Anija ete waya Anekomenya ega Enomeiga Enomeiga Ona magioka Eakana maru Ikanyita mega Ekatoria mauru Yunae maru Eya nega Osirio Sama Okereta waku Osirio Sama Okereta waku Anija ete waya Anekomenya ega Enomeiga Enomeiga Ona magioka Eakana maru Ikanyita mega Ekatoria mauru Yunae maru Eya nega Okira Changamuka Richa Asante sana Ayothe mwe tabu-ini mathaa maya Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri Ino ni kesha nene muno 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 Ikorogo ya kurenga thithino Kurenga thithino ni njui hau uri nurarenga thithino Aiko ithu tuhane turarenga thithino Onawe ni njui nurarenga thithino Ni tondu wa kwambararia ritwa ria Jehova Asante sana Na andu othe me mitambo-ini muno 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 John Karanja Huyo ni producer wa Ukwaje Tafadhali salimia kuzo yangu Mase Muthoni na Mainisi Wakiwa Githurai 44 Hawezi rara Kigooco ya Martin Janet kama haijaisha Asante sana Aya ni kusho na arata Kana family ya producer witogo ito John Karanja Asante sana Nyo mwe mitambo-ini Hena mundu gaji azisa wa Susan Mobi Na Kigooco ni kiega muno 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 Na digatiga kwaria cia
Jesu ni aria wega Tony uyu ni muthondeki wa ngari haria Bruce Spring thanks sana Ton gairo kurathima Martin kanitha wa ICK wakejira Martin Saint Martin wakiuga mukomitamboni sana na gakejira etogwo Garana Tani Martin wa ICK na gakejira mweri 5 Dithemba mena uhiki munene muno kuria ICK Saint Martin na agakigia kwakikia mundu etogwo Magi na ndirarikana uhiki ucio ni ngakorde MC muthenya ucio uguo andu othe akariubagi ni ngoka ni mwenyewe ajiraga wa keyboard kuhana atia my brother ndakona imitambo-ini muno asante sana Tony mwendia wa ngari haria Tosu Motors haria Kiambu Road asante sana inyuothe gukorwo imitambo-ini gairo murathima na mwike maundu mego na makirathimo na ni kwenda na kuguo jana kuguo tonjo andu matikomete ri aiko he mundu ri ni wanjire no unjire producer nyamukire uri ri njira no haya hena mundu umete njira hello Kameme. Hello Kameme Martin. Hello. Hello Martin wa jana. Hello. Nitra kuigua. Hello. Ndraigua. Hello. Ndra kuigua Martin wa jana. Haya, ndiamuigua na guku. Hello. Niĩ ndra kuigua jetagwo Pastor Jidra. Amena kuguoja. Asante sana. Hena mundu rajira Martin kigoco kiagirite muno moto sana. Asante sana. Ado hakuna kurara. Araririkana uhoro wa ndugato ya Ngai ya hunjia. Egwitwo Pastor Kuria. Ekuga nyoto. Hello. Asante sana. Nyothe mwe mitambo-ini hena mundu ngarajira tuko hapa na turaima mundu wetwo Jomodia asante sana. Inyuothe. Kuria kwa namba 21182 andu me mitambo-ini kuria tungithie Nyeri. Watu wako mitamboni sana na tunafurahi sana kukua kwa mitambo. Mundu gwitwo Veronica geuke maundu mega. Ena mundu rake na muno ni tondu wa kuona mundu wa base. Asante sana. Kiaiwa na Ifasha wakiuga mitambo inikiria sana. Asante sana. Ena mundu garajira kanitha wa disciple kuria Kisiriani. Andu othe me mitambo-ini kanitha ciothe. Ngairo marathima na muthenya wa Friday tugathi kuria Meru, kuria Embu Meru. Muini wekaine muno mwene ucuga kuria Jesu athendaga ekaga waro kuria bitukagire kaga maundu etagwo nyaga ni agoka guku na timu yake nyaga andu akuria ni Embu kana ni Meru Embu andu a Embu ni mwanjetirie mukiuga Martin turehere muini wa Embu toro twi macambiki by the way andu a Embu kaya murathimage mukorwo mwi cambiki muno ati kuria Jesu agendaga wekaga waro kuria bitukagire kaga maundu maro ugu muthenya wa Friday nyaga haria na timu yake meharirie to maga gutuinira ki Embu na tugakena muno gwira uyu ni muci wa andu othe na economy studio ni raramire ora studio raine ne guku riu ni kurehe timu ciothe aikoro muria kanitha muinaga wega kigoco tage tuinaga ni wega wetha na Martin wa Janet kuria wothe anginyitikana utigire no wa mwetha wa hutia kagoti gaka njira iria ciothe uke kinya haha uke mugoce Ngai nende menya naguo mweri 11 ni tugakona mwini turete gutogwo Isaac Kahura nake ni agoka guku atutware mbere ya Ngai na worship uguo program ibangitwo wega uguo ka hapo ni tondu ngwiraga guku ni kesha na kesha ni maundu mothe mwini turete gutogwo Mary Wambui onake hariririe muno Mary Wambui ahadi ya Bwana ubange timu ro turaririe wega muno tukiuga tuhinge mwaka uyu to tutigetie by the way tutigetie ta wiki imwe tuigire Dithemba mwaka ni guthiro rathi na imwe by the way ni wiki imwe Dithemba turugaru twehere mwaka wa 2020 corona 2020 sanitizer 2020 ati sanitizer 2020 ruru gutukainaga ambarakoa 2020 baba kindu tutagitiga no hello kindu tutagariganirwo ni mutumia wao wayufu wa hello by the way kakwire yes Bishop Kuria aragia ma nigo tondu mundu gwitwo Ibu na Ngithi na aria ngithe mwi haha yes mungana mutumia ucio wa mundu gwitwo Ayubu mundu kwira muthuri weru Ngai ukue na tutigakue uguo wenda gukua arenda githuri giki kehere wewe mathuni na turite amunyitira ati na hello na kamuhingisha
aye atene ona kai gatiri getha kahike wewe no atene como higeta na hera ando kire mahingĩce to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no kiugo kiu hera rĩrĩ yes ũkainĩkĩrĩra no tũrirwo he Ngai ũthingaga mwanya atia he Ngai kiugo kiu nĩ kĩnene mũno he Ngai ũthingaga mwanya ona okorwo nĩ wahĩngĩcirwo na hera kũrĩ Ngai ũthingaga mwanya na nĩ twamwĩhokera mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ twamwĩhokera biacara ĩyo yaku twamwĩhokera bamĩrĩ ĩyo yaku oke athinge mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ njũĩ mwaka ũyũ ũkĩgũthirĩrĩkire nĩguo Ngai nĩegũthinga mwanya nĩguo Ngai nĩegũgũthingira mwanya wa thũ ciaku arĩa makũnyenyire nĩguo arĩa moigire nĩ ũgũthira mwaka ũyũ arĩa moigire we ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ arĩa makwĩroreire Ngai nĩegũtũma akũige handũ gacũmbĩrĩ makwĩrorere acio tarĩu ũraigua ũrĩa Bishop Kuria aigire atĩ he mũtumia wĩroreire wamũragia atĩrĩrĩ kaĩ ciana atĩ ciana ici tatara mamu wanyu akĩrwo ũguo atĩ ciana ciaku ciarĩkia kwenja kĩorori cienja gĩakwa tondũ ciakwa rĩ ona rĩu hau tigo hena thĩna kĩnyũrũri haha thutha-inĩ atĩ tondũ ciakwa rĩ ciĩ college taigua kĩnyũrũri no tha ici mũtumia ũcio na andũ a itũũra nĩ aira atĩ Ngai nĩathingaga mwanya haleluya ũguo mũtumia ũyũ kana mũciari wĩ hau warumĩirwo nginya ciana ciaku wanyararĩirwo gwaku no kĩro gũtirĩ mũthingi gũkũ nĩkũ no bangi atĩ ciana cia nyina wa ng'ania ciumagwo cioyo kũnyua bangi hatirĩ ũndũ ngũmaciũĩ ithe mũtumia ũcio atũraga na ihoru rĩu aratwĩrora harĩa no kũrĩra ararĩra aratwĩrora harĩa akirĩte rĩu marĩ Martin wa Janet no kũgoca aragoca na ciana ciakwa nĩ ciarumirwo tiga kũmaka kũrĩ Ngai ũthingaga mwanya tiga kũmaka kũrĩ Ngai ũthingaga mwanya angĩkorwo mwaka wa 2020 tũratoririe na Ayubu oigire atĩrĩrĩ nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ o muoyo ndarĩ arakua ona mũka ona arata ake mamũnyenya makamũraga we nĩ ũhĩtĩirie Ngai augire niĩ nĩ njũĩ mũngũri arĩ muoyo haleluya nĩ kũrĩ andũ mamenyaga arĩa kũnyenya nĩgetha tũcokererie nĩgetha twathiĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũinĩkĩrĩria nĩ ithaa rĩa kũhana ũguo ndĩrenda gũkũria atĩ rũgambi rũu ũrarĩra thimũ-inĩ yaku nĩ rũrĩkũ ũtangĩreka rũgambi rwega rũgambi rwa Martin wa Janet rwa rwĩmbo rwĩtagwo kĩgongona njarĩrĩria rũrĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata arĩa aku makwendete mũno makaigua ciugo njega cia kuma Biblia atĩ kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona njarĩrĩria ona mũtumia wĩ hau warumwo kĩgongona njarĩrĩria he mũirĩtu wĩ harĩa wacambirio akĩrwo ndũngĩhika kĩgongona he mwanake wĩ harĩa we ndũngĩandĩkwo kambuni we no ũnyuire bangi we no ũnyuire cang'a kĩgongona tekera rũgambi rũu andũ maigue matũ mao makaigua ciugo ta icio na Ngai witũ nĩ egũkwarĩrĩria o ũguo gwĩkĩra rũgambi rũu gũkwerethera kĩgongona kĩrokwarĩrĩria kĩwĩrorere wĩkĩre rũgambi tũcokererie we mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Biblia atĩ kĩgongona njarĩrĩria
Thank you very much no ko imitambo ine ngero kurathima kigongona kiro kwaririria kirweka maundu mega iguru riaku na ni njui no wekira rugambi rwita skiza yaku nigetha arata kumakaigwa kigongona gikwaragiririe kure guothe rithia kigongona gikaragiriria ona muturire waku ikana ni atia yes Grace ni njugire wageithia andu aka haria wikaraga kimere ni twarikiriria ni gwiturathie ro ithu ni twainekiriria na ni nginyiria ngeithi cianyu gwike atika witu etagwo Wambo na ni eroragira muno ni mutumia mwega muno na ajiraga aina nginya ndiririkia ngathia kahingurira gate kumwira Ngai amurathime muno nginya tukorana muthenya wa kiumia Ngai aromurathime haya apostle yes sir no turatinde ko kahora o kuria watu tigire kuria choka na no turahunjia na ni tuonete mwathani na riu tugicokerie eroreri na thikiriria aitu aria tumacokerie ngatho aria twari na Sunday kuria Synagogue of Hope kuria twainire na tukiina tukigoca Ngai na tukihoera bururi na ni twecocokeirie mwathani ngatho na ni ngugeithia jeshi yothe ya mwiki ndore othe matwaraga nduthi andu a thoko mandu magangeithi muno na makanjira ngugeithie na ngeithie bandi itu andu a mwiki Kasarani andu a choka Ngai witu aromurathima na hamwe na eroreri aitu othe Kenya yothe handu ya ruma asante sana haya boya kuria Gatanga ya Rugongo thank you very much gita no murahura na njui kuria mugwitaga kumwina Mwangi haria hora business center na nije Mwangi no araruta andu music keyboard no aramaruta wega na njigwite ngumo yoria Mwangi araruta andu keyboard wega ni mena boya na buru wa bass mundu afatara kuruta music njega othie haria Githurai 44 business center oriria Mwangi wa keyboard haria akoragwo egukora timu no yothe handu hariku wakorenda kurekondero uhurwo gita njega muno urie boya haria ngioneka riu wakora Mwangi ukamenya maundu ni mega wakora boya ukamenya gita ni kuruma wega wahatara kurumirio bass buru ariha na ngamuhuri wa drama nigetha kiki karituha biu sami muno no akona drama ire nayo haha ne ya digital agoka akakutha wega na agakuruta nginya kuhura drama uguo maundu mothe ni mega na wabatara recording ya andu ayo othe ni ma recordaga nyimbo thaka muno uguo kiro rabatara no ugethana na kono thi haria wabici yao haria business 44 business center maundu makoro mari mega na ni njui ni andu magukuhingiria uria wothe ungienda riu maundu ni mega muno kwagirite muno ona my sister itagwo Maureen wa Saudi no uroraga Saudi na hau uguo nja uri hana Maureen thank you very much Jose producer wa tafarire no Ngai aromunathima ona producer witu gwitwo Karanja ona ria othe matuma tafarire no ikinyanire Ngai witu amarathime na meke maundu mega ona makirathimo aria matuma maundu ma makinyane na kuu guothe onaga andu aingi magiuka kwirorera kurora uria maundu marathi na mbere makarora macini no cikaire ma technical aitu othe iyo marathime na meke maundu ra cameraman God bless you no ukorwo mwikinyaniria program no thi na mbere na tondu turaikurukire handu hena stairs nyingi mutiranoga muraima handu iguru mugaikuruka mukarora kuhana mugacoka ingi mugathikirina kuguoja eroreri magatwira uria kuhana no ndu ucio ti mwega muno ugakorwo wi mwega here borere mundu witwa iburu wega muno rugate arata itu tigwo ina wega Ngai witu enda no tukonana riu gwenda uri kinaruo nigetha ndu tuonane muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday tugakorwo haha o kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9 uguo nitwekane date twarikia kanitha tugacemania oro haha tugoce Ngai na tuigue kiugo kia Ngai kia muthenya ucio rugate agakorwo ndimuhaririirie tabarĩri ino ya kigoco ni njitagwo Martin wa Janet Ngai witu rai kurathime na wike maundu mega aratatigwo ina wega no tukonana aratatigwo ina wega Ngai enda no tukonana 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 Ngai enda no tukonana
wenda no tukonana